Nĩndakũgeithia ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega mũno harĩ ũrĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩnyendete Kristo mũno makĩria na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, ngahope nawe harĩ ũrĩ wĩ sawa. Like Ngai nĩakũmenyereire na no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Monday, August. Na tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Alawii. No ũmũthĩ nĩngũgũthomera kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Aroma 13 mũhari wa 12. Kiugo gĩkĩ ngũgũthomera ũguo kĩrĩ gĩtuĩke gĩa gũkwarĩria na gĩtuĩke gĩa gũkwarĩria yani we, tondũ nĩ kiugo kĩandĩkĩtwo na mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Aroma rĩ andĩkagĩra. Nĩnyendaga hingo ciothe mũndũ ũgĩthoma ibuku rĩ no wega ũgakorwo ũkĩmenya ibuku rĩu rĩ rĩandĩkĩirwo a rĩrarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ, nĩgetha ũtuĩke wa kũmenya, like nĩgetha ndũkore, tondũ mũndũ no ole, like kuna vile unaweza soma Biblia kama Mungu tu hata kusaidia, like iguchanganyishe fiu makĩria. Ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo nĩ mũtũmwo wetagwo Paul. Paul nĩandĩkĩte mabuku maingĩ mũno na tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba nĩndakwambararia kĩroko kĩega, niĩ ndĩ Magdalene. Baba ndiagĩrĩire mbere ya ũthiũ waku ona gũkũgweta rĩtwa rĩaku Ngai. No ndakũhoya ũtherie nĩgetha mahoya marĩa ngũhoya Ngai matuĩke ma gũkinyĩra. Baba thengiũ nĩgũkorwo nĩũtũrathimĩte na mbura, ũgatũrathima na health, ũgatũrathima na thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na indo ingĩ nyingĩ mũno Mwathani, ona itingĩtarĩrĩka ona itingĩthira Baba. No igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani rĩ, no tũrathiĩ na mbere na kuona ũtugi waku. Baba nĩtwĩrirĩirie mũno ngoro-inĩ citũ gũkanacemania nawe na gũkanona muoyo wa tene na tene. Niĩ na andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, rĩmwe nĩtwĩkaga maũndũ tũgatuĩka kwehera wega-inĩ waku, no Ngai ndakũhoya tũhotithagie Baba tuikare njĩra-inĩ ciaku, tũbuate maathani maku Mwathani, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa tũtongorie Baba, amu thĩ ĩno tũrĩ na twĩ matukũ ma mũico, maũndũ nĩ maingĩ mũno marekĩka, mamwe nginya magatũma mũndũ akue ngoro. No ndagũthaitha ndakũrĩrĩra Baba, ũrotuĩka tu wa gũkoragwo hamwe na ithuĩ o mũthenya Baba. He mũndũ wĩ haha Mwathani angĩkorwo rĩngĩ he ũndũ ekire mbere yaku no nĩarigagwo njĩra ĩrĩa angĩcoka nayo harĩ we Baba, ndĩrahoya tu ũtuĩke wa kũmũririkania atĩrĩrĩ, Jesũ na thakame ya gatũrũme nĩyo ĩtuĩkaga ya gũtheria mehia maitũ. Abatiĩ kwĩrehe mbere yaku na atuĩke wa kumbũra na kũhera mehia make, na ndĩna mwĩhoko na wĩtĩkia atĩ Ngai nĩũgũtuĩka wa kũmwamũkĩra na kũmũtungata na kũmũtongoria ta ũrĩa ũngĩenda. Hena mũndũ ya Baba angĩkorwo ndaraigua mwĩrĩ wega, kana angĩkorwo nĩara lose hope, kana rĩngĩ ũngĩkorwo hena ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ matarathiĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, Baba cemania nake na ũmũtongorie na ũtuĩke wa kũmũhe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai na wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro gitũ tũgĩthoma ibuku rĩa Aroma Mwathani. Mabuku maya mandĩkirwo nĩ Paul. Niĩ Ngai na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ rĩ, no nyende ũtũteithie atĩrĩrĩ Baba, kũmenya ũhoro wa mabuku maya mandĩkirwo nĩ Paul, nĩgetha tũtigakorwo tũkĩũkanĩrĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Baba tũteithie, tureke tu Roho waku mũtheru akĩnjarĩria niĩ Magdalene, arĩrio na ũrĩa ũgũthikĩrĩria kiugo kĩu, arĩrio na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na ciũria nyingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa mabuku macio mandĩkirwo nĩ Paul. Baba rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ibuku rĩrĩ ke ngũthomere kidogo wĩigua ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo rĩa Paul andĩkire ibuku rĩrĩ nĩguo amenyithanie kũrĩ kanitha ũrĩa warĩ Roma. Paul ndacerete itũũra rĩrĩ rĩarĩ igweta mbere ĩyo, ona gũtuĩka nĩoĩ akristiano aingĩ arĩa matũraga kuo na nĩatanyaga kũmacerera o narua. Paul
nĩamerire atĩ we arĩ mũtũmwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na atĩ ũhoro ũrĩa ahunjagia nĩguo warĩ na hinya wa Ngai wa kũhonokia andũ arĩa othe metĩkĩtie marĩ Ayahudi kana marĩ andũ a ndũrĩrĩ. Paul nĩaririkanirie athomi a marũa maya atĩ nĩgũkorwo andũ othe nĩmehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai, no tũngĩtĩkĩrĩka atĩa nĩ Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Paul acoketie thĩinĩ wa marũa maya, ambĩrĩirie na kuonania atĩ andũ othe nĩmagĩte gwĩka ũrĩa Ngai endaga. Ayahudi nĩmagĩte gwathĩkĩra watho wa Musa, na andũ a ndũrĩrĩ nĩmagĩte gwĩciria ũhoro wa Ngai, ona gũtuĩka Ngai nĩeguũrĩtie kũrĩ o na njĩra nyingĩ. Rĩu rĩ nĩmwatuĩka kũigua ibuku rĩu mwandĩki nĩ Paul na ũrĩa rĩrandĩkĩra he andũ a kanitha, no itikuga atĩ andũ acio nĩ a hĩndĩ ĩyo. Okay, makĩrĩa hĩndĩ ĩyo, but arĩa mabingaga ibuku rĩrĩ niĩ no nyende, kwangu mimi kama Magi, niĩ nyonaga ngona atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Paul andĩkagĩra andũ binafsi rĩ, ũhoro ndũngĩatũkinyĩire ithuĩ, ũngĩathirĩire hĩndĩ ĩyo, like ingĩisha. But because ũndũ ũyũ nginya thaa ici noguo tũreka kanitha-inĩ rĩ, noguo hiana thaa ici tumepungukiwa. Andũ aingĩ nĩ marahĩtĩria Ngai biũ, like andũ aingĩ tũrahĩtia o mũthenya, like ithuĩ nĩ neema ya Ngai ĩtũtũragia, like onani nĩ neema ya Ngai, hĩtagĩria Ngai ndagĩka every second, ũguo nĩ hĩtagĩria Ngai biũ. Koguo rĩ, hata kama watu wanasemanga sijui vitabu za Paul nini, no wega gũthoma ibuku rĩu no hoye Ngai akũhe understanding, tondũ ũngĩkorwo ibuku rĩrĩ rĩtikĩrĩ, mabuku maya tũtigĩbatiĩ gũthoma matingĩkĩrĩ Bible-inĩ, but ziko izi kitabu iko na no nginya tũkũrĩthoma ũguo rĩrĩ, na tũtibatiĩ kũ-fight tondũ hena handũ hagwetwo we waigua hau nĩ ndahutio. Tutire thaa ici rĩ, andũ arĩa mendaga atĩ ũthome kiugo kĩrĩa, yani ile neno inakuongeresha utaki, leke ngwĩre nĩ wega kumenya Biblia yothe, hata kama kuna mahali Biblia itasomwa ikuguze wewe. Ebu jiulize kiugo kiu gĩa kũhutia we nĩkĩ? Maybe nĩ hinda Ngai arenda ũcenjie, maybe Ngai ekwendaga ũmenye ũguo, you know, no ndũbatiĩ kũhũra uge sasa hau verse hiyo ndifatie, you know, unafaa ujiulize, mbona hiyo verse imesomwa na inaniguza mimi na inaniongelea mimi, wambie gwĩcokera wone kana he handũ ũrabatara gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu rĩ, ngũthomera ibuku rĩrĩ rĩa Aroma 13, nĩ kwĩnyihĩria arĩa mathanaga. No verse 11, ketũthome 11 nginya 14. Na mwĩkage ũguo nĩ ũndũ wa kũmenya mahinda maya tũrĩ ũrĩa matariĩ. Ihinda nĩ ikinyu, nĩgetha mwarahũke mũtige gũkoma. Tondũ ũhonokio witũ rĩu ũrĩ hakuhĩ kũrĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ, yani Jesũ hakuhĩ gũcoka. Ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ gũkĩra rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Ũtukũ ũrĩ hakuhĩ gũthira, nĩkĩo tũrerwo tũtige gũkoma. Naguo mũthenya ũkirie gũkinya. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtiganage na maũndũ ma nduma, tũtigane na maũndũ ma nduma. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ ma nduma nĩ marĩkũ. Na twĩyohe indo cia mbara. Indo cia mbara nĩ takĩ? Ta wĩyũri indo cia mbara maandĩko-inĩ ciaragĩrĩria kĩ? Tondũ tũtirakĩrwo tũthi twethe mĩcinga. Twĩyohe indo cia mbara, o iria cia ũtheri. Ũguo ti indo cia nduma, nĩ indo cia ũtheri. Indo cia mbara nĩ ta mahoya, twĩthagathage, like mũndũ ethagathage. Nĩ tũthiage na mĩthiĩre mĩagĩrĩru, o ĩrĩa yagĩrĩire gũikarwo nayo mũthenya.
muthenya ti utuko tutigatonye maruga-ini moru. Kuna watu wanajikutanga thĩinĩ wa maruga macio moru marĩ na nyĩmbo njũru. Rĩu haha wagweta nyĩmbo rĩ, nĩ mwambagia gũkora kidogo na andũ, tondũ kuna watu hawaamini. Kwĩna andũ matetĩkĩtie kwĩ nyĩmbo cia Ngai na cia ngoma. The same case, kuna watu hawaaminigi kuna uchawi. Kwĩna andũ matetĩkĩtie andũ nĩ marogagwo. Kwĩna andũ matetĩkĩtie kwĩ nyĩmbo njũru. Hata umwambie aje ati kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai. Mũndũ ũcio akwĩrĩte ũguo ngĩmũcokeria ati heo ciothe wenda araina nyĩmbo cia ndaci kana cia kĩgoco kana cia icio nĩ iheo nĩ iheanĩtwo nĩ Ngai. Na agagũquotera Bible nĩwe ũheanaga iheo. No Bibilia nĩ ĩraria atĩrĩrĩ, mũtigatonye maruga-inĩ moru marĩ na nyĩmbo njũru. Koguo nĩ kũrĩ nyĩmbo njũru na ũrĩu, kunywa njohi. Biblia ni ikananĩtie ũhoro wa njohi. Tena nikiguzia hapo mahali kwa pombe, unaambianga mtu si vizuri kukunywa pombe, but mũndũ ũcio agakũrutĩra vasi ma ĩrarĩrĩrio wega. Na mũtigatonye ũtharia-inĩ kana maũndũ ma ũru ma ũrathoni, na tũtikagĩe na njugitano na kũiguanĩra ũiru. Na rĩrĩ, mwĩhumbe Mwathani Jesu Kristo na mũtigatũre mwĩhumbei Mwathani Jesu Kristo na mũtigatũre mwĩciragia o ũrĩa mũngĩhingĩria merirĩria ma mĩĩrĩ ĩno ya mehia. Ũguo tiga hingo ciothe gũikara ũgĩciragia maũndũ ma gũkenia mwĩrĩ waku. Sawa. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩu. Ndikwenda gĩthiĩ mũno makĩria. Reke kiugo kĩu gĩkwarĩrie. Bibilia nĩ ĩragũkania kũingĩra maruga-inĩ moru. Nĩ ĩragũkania ũhoro wa gwĩka maũndũ. Yani Bibilia, tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse ĩno, mahinda nĩ mathiru ma gwĩka maũndũ marĩa matũkenagia ithuĩ. Nĩ tũmathio ũthiũ wa Ngai. Twĩ matukũ-inĩ ma mũico. No nyende ũmenye patio twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Bye bye.